Wako nĩ mokĩrire tene kũmatha na nĩ manjĩraga o mũthenya ndoka ndirikanie bũrũri atĩ o nĩo makoragwo matongoretie harĩ andũ arĩa makontributaga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa GDP ya bũrũri o mwaka kumana na irio iria ciumaga kũrĩa ikahũnia bũrũri wa Kenya na magakĩndirikania rĩngĩ otorĩa ndakwĩrire maikara makĩroragĩrwo maũndũ mao thogora wa iria thogora wa waru thogora wa minji thogora wa kabici karati na indo iria ingĩ ciumaga kũndũ kũu nginya mbembe gwĩ kũndũ kũrĩmagwo mbembe nyingĩ mũno Nyandarua ngeithanie gwitũ Turaca Kĩbĩbĩri na ngĩgeithie maitũ wa Ngoi na baba Kuria na arĩa makĩrĩ kũu na gũtuĩka makĩrĩ thukuru odao makĩgeithĩke na andũ a kũu tondũ ngemi cikiuma na mũciĩ andũ a Turaca gĩcagi kĩu gĩothe mũgeithĩke na mũrute wĩra na kĩo mũtongie na mũkũrie itũra rĩu ritũ na kaunti ĩyo itũ ya Nyandarua na ngiuga tũkĩgĩa na show njega neroreria itũ othe harĩa marĩ diaspora Kenya Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ handũ Mũgĩkũyũ atarĩ tũkĩgĩa na show njega. Thank you, karibu sana mheshimiwa. Na niĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya ka mũthenya ũmũthĩ tukenaga hĩndĩ ĩrĩa ũratũhe nafasi ya kwaria na andũ aitũ especially arĩa maigua rũthiomi rũrũ na rũrĩmĩ rũrũ rwitũ na njoke ngeithie andũ a gwitũ Gatanga ward arĩa maheire chance ya kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a na njoke ngĩgeithie andũ arĩa aratakwa arĩa tũyaine na arĩa ndũgamĩrĩire na mũndũ wothe ũraigua rũrĩmĩ rũrũ rwitũ nĩ tondũ kwĩragwo rutarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga ithuĩ nĩ ithuĩ njaũ tondũ tũkĩrĩ na angĩ akũrũ gũtũkĩra na ona ithuĩ tũkĩrĩ na tũcaũ tũngĩ koguo tũthiĩ tũciaranĩte niĩ nditigaga kuga ũguo tondũ nĩ njiguaga handũ heragwo nĩ tũkerwo twarĩ aingĩ na nĩ nyendaga ndakinya haha ngera andũ mwana okaga na mũgate wake wa o mũthenya koguo tũtige gwĩtigĩra Ngai witũ nĩ arĩ tũheaga kĩa kũmahe o ta andũ arĩa angĩ koguo nĩ wega tũmenye atĩ Ngai nĩ atwendete na nĩ tũrarĩa na tũkanyua ona moka no mekũrĩa na mekete na makanyua ĩyo nĩ campaign twagĩrĩirwo kũhũra mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ andũ matira notice tũrathiĩ tũ reduce nĩ tondũ no nyende kũgweta hanini Soro amenye ati the age group between 45 years and below to reduce by 38%. Koguo nĩ tũkũbatara kwĩmenyerera tutikae gũkwana arĩa mahukire ta dinosa. Thank you. Aya nĩ wega mũno mahiya karibu sana na ndamunyita ũgeni mũno makĩria nake mwĩroreri mũnyite ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya tũingĩrĩte mũno thĩinĩ wa ũteti ũrĩa wĩkuo na kĩũria gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ Soro nĩ ũkoretwo ũkĩigua maũndũ megiĩ ungumania marĩa makoretwo makĩanĩrĩrwo mũthenya wa ira na iyo tũraragia cia Gacagua nĩ tondũ wa birioni 12 ndiũĩ na tũkerwo ũhoro wĩgiĩ kambuni 39 40 ũhoro wĩgiĩ family members gũkorwo marĩ involved thĩinĩ wa corruption kana makambuni-inĩ macio o hĩndĩ ĩrĩa ũrathomaga maũndũ ta macio kana ũraigua tũkĩmaria we ũramataũkagwo na njĩra ihana atĩa? Nĩ ũhoro wa kũmakania mũno wa mbere na andũ nĩ wega magaikara magĩthomaga history ya maũndũ harĩa mambĩtie tondũ ndĩronire andũ magĩteng'era kuga andũ amwe magĩteng'era kuga atĩ nĩ bara mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arahũrwo nĩ gũkorwo nĩ anyitaga mbaru mũnini wa bũrũri mũnini wa mũtongoria wa bũrũri makaga kũrora history ya ũhoro ũcio na ũriku waguo na harĩa umĩte niĩ ngĩrora kĩhumo kĩa ũhoro ũcio kuma harĩa wambĩrĩirie nĩ all the way kwanjia 2013 gũka ũguo na andũ maririkana wega rĩrĩa mheshimiwa Nderitu wa Gachagua na nĩwe warĩ brother ya mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rĩrĩa arĩ mũrwaru mũndũ ũrĩa warĩ in charge na mũndũ wa nyine no akwĩre nĩ mũgũikara thĩ na nĩ egũkwĩra mũndũ ũrĩa watongoragia county it's not even the deputy governor acha mũndũ ũrĩa watongoragia county ya Nyeri na waikaga matua marĩa maritũ nĩ Rigathi wa Gachagua mũrũ wa nyina na mũtigaire governor wa Nyeri Nderitu wa Gachagua
na hau niho maundu mambiriirie magioka mokite uguo akiamba akiingira ku county kugituika ni ahataga muno akahata indo ngithoma rugano ruu ruothe na andu marothome wega matige guthoma tondu andu amwe marona headline tha ici uhoro wambirie tene muno ti hindi wambiriria kuregister makambuni makiria ma 40 ugacoka ukehe tenda na guthukia muno undu uria urandakaririe muno ni kambuni cikaregister na maritwa ma anake ciarikia kurihwo mbeca kambuni icio ati iroyaga mbeca icio ciothe igekirwo thiini wa kambuni etagwo wa Munyoro na kambuni wa Munyoro ni kambuni ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua bia ciekirwo hau mwanake okoro contract ya milioni 400 kana ngerwo 500 akerwe kana 200 akerwe hera we urari gacira gakugeria ki gakugeria bia riu ni ndiraiguira anake acio tha muno aria mahenirio ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tondu riu ni megukionana na ki na watho na ni kuhingicwo mahingicirwo in fact kuratuika anake acio morio o matiamenyaga contract icio cigukorwo ci cia muigana tocio wa mbeca Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni ahuthirire influence yake wega umenye akoretwo ari public thiini wa public service miaka mingi muno kuma radio anatuika PA wa President Uhuru Kenyatta tanatuika president ni brother ya governor at some point riu akihuthira influence iyo yothe akiingira thiini wa departments cia thirikari nyingi muno akiingira kuu akiheo makon na andu matige nie uga wakwa ni uyo angikorwo ni ciringi bilioni 12 ciurite we tiga gwetua ati ni waramenya muno kanjia kuga ati ni bara aca reke twambe twirwo bilioni 12 haria ciri ucoke utwire atiriri riu twamba twaciona riu utwire kana ni bara arahurwo nundu wa kunyita mundu mbaru na in fact from very reliable sources mbeca ici muraigwa bilioni 12 ri irahuthika go finance kana kugaramia maundu maria marekwo ni kiama kia UDA maria rona gigika bururi uyu umuthi na namba 2 Rigathi wa Gachagua ni atengerete Karen na agathie kugura giti kia deputy president 2022 na mbeca o icio na agathie na agacekio slot na ngwicira ni ronete bare rari ho nene muno gatagati gake na Moses Kuria giti kiu kuratuika rakigurire ciringi milioni 800 kia DP yes kia 2022 akauga kiama kiria gakorwo kuo na William Ruto 2022 niwe agakorwo running mate na niwe agakorwo deputy party leader na akaigirira from that amount ni augia atiriri from that amount na thio mori ono marauga reke mwe tithio turauga o acio arata a deputy president ri Rigathi ri acio ri a Ndindi Nyoro na Moses Kuria arata acio akiri no marauga ehi ithu ni twina influence ni turahota kwariria andu na makaigua no bia tutire tiga gutuika ati yo no kudiru nake tondu we ena mbeca na in fact milioni 400 na ti mbeca nini yes aya thank you Mheshimiwa Ndetono wangicigwa ni ndacigwa nie urengiuga bwana kihumo ni atiriri o mundu agia gikuringana na mwena uria arugameire na ndiri hindi ingituika mwena uria ndugameire ati ni ndirahura na no nginya kashifu mwena uria itari nigetha gutuike ici no itagwo siasa itagwo political dominance tha ici ni hindi andu marebanga na ona ngiririkana ona riria Uhuru wa Kenyatta marugamaga ni mambite kwamba kuigirirwo kiundu kinene muno kia Hague no mwingi wa Kenya ndwathikiriirie Rigathi wa Gachagua toguo coro ugari ni akoretwo thiini wa political system na administration system thiini wa Kenya kahinda karaihu na ni akihurite biashara oguo irahurwo no ni ngwenda turirikane atiriri kindu mweri-ini wa January Rigathi ni etirwo ni DCI na EACC na akirwa explain kuri uria kite na mbeca icio tiende cio muka uhoro 12 billion tiende waumira kindu January February uguo ni kukitie uhoro cio muno na agitwo agicamonwo na agithie akirwo a explain kuri rutite mbeca wa mbere athie ni agerie guki justify kuri akirutite mbeca
no maundu maya reke ngwire maina wa kihumo tiga ni siasa cia murengo fulani na murengo fulani ndungicigua ni no nguhe uhoro wa magwire atiriri ona acio maroneka mahana saint me mwena ucio ngiri no mikora kiria mareka ri kudipendagi na mwena uria ri at a certain particular moment thini wa siasa cia Kenya andu acio urona haria mbere yothe ri rubira ni hato kuma parliament gucoka na iguru guo ri ginya MC dai hado cutanagia na kibeti kia muingi it is very true so reke ngwire tondu wahota gatuika mutongoria muthenya umwe ri uhoe Ngai ndugatuike MCA na regime cihana uu na constitution ihana uu irahinyiriria MCA ni ngauga atiriri Rigathi ni eguthie defend kire gikuoneka arite ri ni achanjwo ururite cia KEMSA ri nake ni uyu ni athia athurimwo no nyita o mwena uria ri waki wa thirikari ni kire arite ri ni acokie mundu uri warire cia NYS ri ni athurimwo irioneka ni arite ri ni atahikio tutahikie mena yo yothe tondu andu ayo yothe ri makoragwo mundu akigucia na haki kaundu kangikira kugwetania atiriri gitumi kiria kiratuma wone gukigia na tu propaganda tuingi uguo ri ni tondu uhoro ati ng'ania ni araia ningi IC thaisi ri thaisi mekwa deputy president ona aria matari maratathi ri ma academics ni kuigirwo kana niguo abotige mekwa deputy president mundu wothe wane kau harifu wothe ri aratuike kwa deputy president wiyurie kiuria na muti utare matunda nduikagirio mahiga ni mundu tondu riri ni ndirauga matihitie kana matihagia no ndirauga atiriri ona mwena uria ungiri ale mehithite thirikari-ini ri thaici no kuia mareka atia maraiya reke tuike atiriri ni ndiraria in general ndikwenda ko particularize mode point person wanyita ndikwenda ko generalize pando as a person tondu kwa roro tari kuratuikite atiriri mundu urarugamaga njunja ri aretagwo koiburi ati ndari akinya kirathi kia mundu understand na atengeri muno ndari akinya kirathi kia mundu arathire ara prove ati ni athite thukuru ile tio mujumbe wake wa njunja tha ici reke tutige kuhura mburi kiburi twike atiriri mundu wiyete ri tu deal nake tutige kutua atiriri ati mundu ni agurite giti ningire ke ngwire utongoria wa bururi uheanagwo ni Ngai egio soro ndenda ngunegereria mono nigetha mheshimiwa rugotie mundu utayite no uhoro igie masira ngwendaga ku support kumwe na ti ku support ga kuhura mundu ta Oscar Sudi anyitirwo ni mathina ma magoti mwaka wa 2013 thutha gukorwo akena na maratathi ma maigirira na riu cira wake wambiririe mwaka wa 2016 koguo ti hindu wambiriria nowe ekwa DP no cira wake wambiririe 2016 na tha ici ni turaigwa mena ngumuthurano nene ni ndenda toke tuge atiriri gwakinya ni mundu wothe urahutania na deputy president gutuika ni siasa gwakinya ni andu angiri ugakirwo umuthi OPS Omolo atoire ku mutumia uria wa NYS ngenda wirehereire giti giti cira aracira kama uthuge wa treasury githĩ ndarĩ mũciĩ ndarĩ igoti-inĩ agĩcira ũcio no waruto Rotich githĩ ndarĩ mũciĩ agĩcira githĩ ndateire gĩtĩ gĩa CS wa treasury na nĩ gũcira aracira tha ici ũcio no ruto arahũrwo tũka tũikũrũkĩte ũguo waitũithie ndainũkire na ndothe akĩambu makĩoya moko na igũrũ na makiuga nĩma mũndũ nĩ gũtũbora aratũboraga githĩ andũ Nairobi matirauga nĩ marona maũndũ macenjetie mũno ithu tironira thibitari irarugũrithio utuku thibitari ithano ire kana ire hamwe ni undu wa gwakwo ni general body maundu maria Sonko atarekaga ni undu wa ungumania githĩ Sonko ndari mucie andu aingĩ ni macirithĩtio na magathie no the moment kwahutio muici fulani ateng'era kwa deputy president tondu nikio gitumiro kia mikora kama kwaria ma na turirikane haha wega let me say this mheshimiwa with all due respect wetekere njugio hĩndĩ ĩrĩa governor wa Migori Okoth Obado anyitirwo na ihĩtia rĩa gũtuĩka he mũirĩtu waku wĩtagwo Sharon na nĩ arĩ na cira wa ciringi bilioni 2.5 wa ungumania
Hindi ria Obado arekirio uguo ri muthenya wa mbere ri mundu wa mbere guthie nake kanitha ri Migori ri ari deputy president. Governor wa Samburu Renor Kurar uririkane riria anyitetwo na cira wake uri ho wa bilioni 3. Mundu wa mbere guthi kumuhe githuri gia kuririra ni deputy president. Waititu gwatuikane ngumanetie mbeca. Deputy president wa thira wa mbere Kiambu akiuga atiriri Kiambu tigana ina Waititu maundu ma Waititu nitukurora na mathirikari nitukuro uririkane statement iyo amemekeire Kiambu. No aririkana wega na andu angi aingi mundu wa micinga fake echeza mundu twanegenaga nginya ithuĩ nyita ndi mundu wa mbere ndoragia atiriri President Uhuru Kenyatta mundu uyu ri aingirire ata thiini wa cabinet tondu ni incompetence after incompetence. No kireke ngeli wa mbere ndari competent on hanini. Those are individual allegations. Cira ne waumira nigu negera kana individual allegations. This is what I'm saying. Cira ne waumira ona ndutuitwo ni igoti ni tondu horo cio kirio wa mecinga fake na ki na matenda macio na kuhingisha andu na gutwara andu wabici ya deputy president okamakonera mbeca kuo maundu macio thie matire ho they in the public domain kamwiro na matuitwo ri kamwiro na maririirio ri ni oire Echesa na mutua no guthi kumwikira campaign nako na guku kihiri kia kugo TDP uramurikwo acha tiwe no kwiyuria atiriri mundu wothe waigatwo thirikari-ini ya Uhuru wa Kenyatta ni undu wa kuiya kana kuria indo cia muingi aratengerio ku hindi ria Kĩonjũri arari CS So those are individuals. No, I'm mentioning them. Respect, no. With all due respect, kira tugwika ri. Maundu macio ni njukaga haha nie. Mwitho witwo mweshimiwa na ngamakora ngatheti-ini. Twanarĩcia nĩguo. Ona nĩ tũmoĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Mwangi wa Kĩonjũri arĩ CS wa Ngirigaca. Tũngĩthiĩ ũguo. Nĩ ndĩrarĩkia nao. Mweshimiwa reke ndekie. Tũngĩthiĩ ũguo you will take all the time. No. Na tũtiko tũrĩ na time ya kũ respond. You have your response. Allegations ziko kwa cia Let me finish. Tondu rĩrĩ niwe wambirie ndeto icio na wauga niwe wambirie na wauga andu aria othe maratwarwo kuria ri mahana ndagika imwe arari anairwo wira ni president ani ndirwa Mwangi wa Kĩonjũri ni mungumania in fact okohe mundu ni ngoragwo hete gitio na Mwangi wa Kĩonjũri tiga no mathabu manini ekire moru akinengerwo ministry ina parastato makiria ma 30 ya Ngirigaca ngithi kwa DP kuria muingi wa Ngai uri handu ha gukorwo agitumikira tora riu rona munya arara Mount Kenya akirora horo wa macani na kahua atengerira na akihingicwo akirwo siasa ciake ni cia 2022 aya sawa mweshimiwa nike ngwiririo haria mbere atiriri he maundu nitangienda ku engage namo guthie personalized whatevers tondu riri ungirwo substantiate ri tari horo wa ndiona ndiramenyagia bia nau tondu ambiririe kwi Kemsa oka gwika mauthuge oka athiete nikio ndirakwira tuthii item by item na tutige gutire tukiba okone twari horo wa corruption ri let us deal with a certain fact matter undu ko mundu angihota ku substantiate no reke ngwire kaundu kamwe ndirarega hindi ya NYS ri nyambiririe hau ri gukire andu mainukire no kuri andu bado mathire makioya iti no mena kizi magoti-ini niguo ndiire kugweta ritwa makioya kizi maina kizi magoti-ini no bado mariona iti no mari thini wa NYS wanyita okoro for example okoro ni governor wa Kirinyaga ri ithe ndakire na kizi ithe to warathi akidefendagio nake turauga atiriri andu aya othe ri tigacio aragweta ri Waititu for example ri ni akiire na gatheti ciandikaga atiriri haha atiyete milioni 528 528 million no reke uhorore wa theu thaici ri the only case that is remaining for Waititu nego substantiate billion 22 ekagirwo ni tendara ya ciake wanyita that is the only case that is remaining na ni ekireirwo so that is corruption wanyita na tutiregwa ndakae ku penalize kana ndakae gwikwate kana ndakae kweherio no riri does that mean ate gutire na mundu ngiriu Kiambu uraiya andu mekumaraia yes another thing tutige kuonaga ati hingo ciothe ati mundu wothe uraiya ri mwena wa deputy president riu thaici ri tunua tuothe nginya twara Raila Odinga ri kaihurite irio na kanua karirio gatiaragia tweterere riri
Leo nigi kiundu tondu kuma hindi after handshake ri tutiekirwo audits. Tutiekirwo audits. Audit iria ciekuo ri ginya gwito bunge ri ni cia ginya 2019. Kuma 2019 ri audit tiri rauma. Tane tucieterere maina kihumo ri. Tweterere ninge ni amarite after this. Tondu ginya ona scandals cia KEMSA na kiri. Ndio racigwa ciumirite wega tondu audits itire cirekwo to the by the auditor general na tukareherwo na tukaeka atia thini wa bunge citu, but the moment egutoro senate ni ukuigwa andu angi marite. Koguo ri ni tutige ku victimize mundu ati tondu haya jari horo wa kijo haya ni siasa kijo ndathite kwa DP kijo kifuguto ri ndathite kwa DP. The problem that came up between president na kijo ri ni performance. Wanyita watu kile performance. So roreda kuga atiriri ni tondu athire kwa deputy president na athire acokire gwikia magiake kiretwo TSP na thaici kiujuri ndari wiro ngeraruta tiga ku popularize kia magiake thini wa Mount Kenya na thini wa Eastern Region. Koguo ri twetikire atiriri ni kurehio no mehia ri mareko ni almost everyone. Yes. Aya, thank you. Reke tu kwena mehia ti siasa. Mehia meku ona mwena wa thirikari thaici bwana kihumo ri thaici ri kuri ona andu thaici maracora tondu gutiri undu ungi ucori wikuo. And in fact andu ni magire chance njega muno reke nguhi uhoro wa ma kuma Raila Odinga na ODM yatiga gutuika opposition na kurora ina kurora mithire mikire maundu reko ri andu riu ni hindi marite ndakwira weterere audit ireke ni kumaka. Aya, thank you koguo ugo mheshimiwa uga mwiroreri na njira nguhi ni ati andu igere utumite kuria ni mikora na rika na MCA mareho no atume atire thena na niketetagirirwo miaka 5 ukora bitu ri mundu akarorwo haria kinyitie wira na ukora wake agaikio nja kana agacokio wira tugicokereria tukorwo tukiaria magoti tutwarire kandi ingi metha-ini na ngoro kumenyithia ati Penta Mabati Factory kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wigithia wa real estate na ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya KAYU KA Excellence Awards 2019. It's the most preferred roofing supplier in Kenya yothe mabati mapenta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 aregeja 28 na warranty ya miaka 10 aregeja 30 na matihunyukaga mena mithembe tiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Curve, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mukaga na marangi matiganite. Mathoreka mabati kurigana na uraihu uria kwenda wa mahegethimi wanena order yaku thutha thiku 4 ukareherwo mabati kirehe 50% deposit na icio urihe makinya mabati gwaku na no urihe na installment kahora na warikia kuriha makurehere mabati gutire marĩhi ma transport metagia mundu o haria hothe uri thiini wa Kenya. Mahurire thimu kugerera 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399. No matter email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati ni Penta. Thegio arani na Penta Mabati na nigetha ukorwo kigwatira mabati mega na magikiro kia iguru. Ndina ciringi 60 na ciringi 100 kwa jaza thini wa thimu-ini yaku. M-Pesa paybill number 429393 akautire marega kiugo jazo tumigana rimwe nigukuna ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number ni 429393 account name wariga kiugo jaza utume ciringi 100 tu nigukuna ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number hari hathimu-ini yaku uthio hinye uthi hari ha paybill wandike 429393 account name wandike kiugo jaza hari ha account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 tu ciringi 100 tu wihotanire ciringi 60 kana ciringi 100 ni thiini wa thimu-ini yaku kwa jaza na nigetha wihotanire ciringi 100. Turathie na mbere na gukiaraniria na gugicira na riu haha ni mawoni matiganite turakinengererio na tongoria tukire na uthiini wa studio tukimurika maria mathiete na mbere na gukihiuhia ngwatiro na ndrenda hata gukiria marigu tukorwo tugithie na mbere na gukiaririria ndeto ici
na ngimurikaga nginya feedback ciaku no mbere yathite kwi ndumiriri citũ rĩ kana iria wandĩkĩte ke twambe tũigue coro gatagatĩ ga atongoria atatũ arĩa ndagweta kũngĩtuĩka nĩ ũmĩire veini ũngĩcagũra gatagatĩ ga president Uhuru Kenyatta mũnini wake William Ruto na gatagatĩ ka Raila Odinga kũngĩtuĩka maraire veini acio atatũ ingĩthura president Uhuru wa Kenyatta without thinking twice niki na ngwĩrire ngumo ngemi ciumaga na mũciĩ charity begins at home ingĩamba kũrora kahinda kacio ndĩmũhete nabathi akorwo akĩndongoria rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ekĩte thĩinĩ wa kũrĩa njikaraga itanamba kũrora na kũu kũnene nyambe ndora thĩinĩ wa itoka cia county 10 cia Mount Kenya ekĩte atĩa na nyambie na gwitũ Nyandarua atanaingĩra president ndigwĩciria Nyandarua bara iria ciakĩranĩtio ũguo cia rami bara ya rami yarĩ ĩmwe tu actually ya kuma haha flyover gũthiĩ ũguo Karau ĩgakinya na harĩa Ndũndũri just one ũmũthĩ twĩ na bara yumaga na handũ hetagwo Ndũndũri ĩgathiĩ kaumĩra handũ hetagwo Njororo tũrĩ na bara yumĩte handũ hetagwo Engineer ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ handũ hetagwo Kĩrĩma ĩgacoka handũ hetagwo Ndinda tũrĩ na bara rĩu ĩrorete kũrĩka ĩrauma Girigiri ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Macinarĩ Kĩbĩbĩri kau nĩ kahinda kanini mũno tũrĩ na bara ĩrakwo kuma handũ hetagwo Captain ĩgatuĩkania Kĩbĩbĩri ĩgathiĩ ĩgakinya kũndũ gwĩtagwo Gĩta ĩgacoka ĩgoka Ndũnyũ Njerũ tũrĩ na bara ĩtagwo Kenyatta Road tũrĩ na bara ĩrauma Engineer ĩikũrũkĩte ĩrauma Njabi-inĩ ĩgathiĩ nginya Maraigushu Naivasha na ingĩ nyingĩ mũno ingĩtua gũtara within a very short period of time Joke rĩu Joke region tondũ niĩ ndangĩkorwo ũhoro wa Mount Kenya o ĩmwe tu na nĩyo ngũgweta barabara kilomita 540 irakwo etagwo mau na nĩ kũgera kwanyu acha kwanyu nĩ kũgera gataka nĩ kũgera Murang'a nginya kwanyu nĩ rambia haha maĩ mahiũ ĩingĩre ũguo yumĩre Kĩmende ĩingĩre Kiambu ĩingĩre Nyandarua ĩcoke Murang'a yambate Nyĩrĩ 540 kilometers na ĩngĩcoke yambia haha Keno ĩrũge all the way nginya Marua Dual Carriage kuma Nyĩrĩ gũka Nairobi gũtirĩ kwatũkana na ngari kuma Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ gũtirĩ kwatũkana na ngari ciothe irathiĩ ũguo Dual Carriage kĩndigerie ngota icio nĩcio cia sawa nawe mũheshimiwa nĩ waigĩrwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ waigĩrwo mũtongoria mũnini wake William Ruto na nĩ waigĩrwo Raila Odinga mwena ũrĩa ũngĩ harĩ atongoria cia atatũ 2022 ũngĩthura ũngĩnegerwo kanya kao marĩ atatũ ingĩthura either William Ruto number 1 kana Raila Odinga number 2 ndingĩthura Uhuru Kenyatta gĩtũmi nĩ gĩkĩ gatiba ndĩnjĩtĩkĩrĩtie kũmũthura for more than 10 years na niĩ njathagwo nĩ gatiba ona angĩkorwo nĩ mũrũ wa maitũ ona angĩkorwo nĩ baba njĩrwo nĩ gatiba ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa njĩkĩrĩte harĩa kĩambĩrĩria Ngai mbere harĩa gatiba-inĩ njĩrwo ndĩmũthure ona okorwo nĩ baba ndingĩmũthura tondũ gatiba ndĩnjĩtĩkĩrĩtie no thaa ici rĩ ingĩrwo njokere rĩngĩ ũrĩa ndekĩte 2017 no thure Uhuru wa Kenyatta haha tũrĩ because nowe president wakwa nginya thaa ici no 2022 August mweri kenda gathura either William Ruto number 1 kana thure Raila Odinga number 2 umwe wao ule ugakorwo hĩndĩ ĩyo tũtiũ nĩ Ngai reke ndĩkie next month mweri wa kenda wa kanana ũngĩreherwo atongoria ũcio marĩ atatũ tuge rĩu gĩthurano rĩu gũtirĩ na gwatuĩka nĩ gĩgũcokerwo ũreherwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũnini wake William Ruto na Raila Odinga ũngĩcagũra ingĩthura either William Ruto kana Raila Odinga because angĩkorwo nĩ extend term to another 5 years nĩ kuonania twacenjia gatiba itũ na gatiba itũ tũtingĩgĩtĩkĩra ĩcenjagio o ũrĩa gũkĩenderwo nĩ turauga atĩrĩrĩ tũngĩenda gũcenjia gatiba rĩ tũhũthĩre the right procedures no tũcenjie na tũmũcokie angĩtĩkĩrwo nĩ mũingĩ through a referendum wanyita no ndauga atĩrĩrĩ na kayũ kanene 2022 ingĩtua gũthurana namba 1 ingĩthura William Ruto number 2 ingĩthura Raila Odinga president witũ rĩ he is our president and we love him so much nĩ tũmwendete biũ ũhoro wa maendeleo
thini wa miaka iyo yothe tuikarite gutire mundu ungi uri watuhe maendeleo kwa jamaa infrastructure tamaya atuhete. Kibaki ni ageretie wega biu twanyitana no kire twagirwo kwa appreciate ni riri hena kindu gitagwo leadership presidents kuma president umwe guthii uri ungi mwakiuga tutarurage gatiba nigetha tukenie mundu uyu andu aitu sawa reke ndeki hanini o ndagike imwe tu njuge atiriri maendeleo maria tureheirwo ni Uhuru ri ni mega tukumuririkana nginya tugakua na generation iri igoka no cigakora nginya expressway ni igakora bare wera ko cia mau ni tare ureke ngwire tukunyitana na njabini kwa ndoya turegira waru tugerete gwitu gatanga tugakira tugathie and we thank him so much so much. Thank you our honorable president nitukwendete ndu woguo no tumenye atiriri hena gatiba nigetha twina gatiba no mwaka wa 2010 kana nigetha tuthie thini wa referendum William Ruto ni akorirwo akimirega na njira nene muno makiria na thaici niyo aratetera muno makiria na ndirenda tuko tugithie thini wa changes ni menyonyo atongorie kana kiko githii na mbere tondu niwe wari oposa ugatutirenda ino ti njega then thaici no uramifaitira na ni ararega tucenjie indo iria augite ti njega na nigetha tukigie na gatiba njega makiria wendo thini wa siasa bwana Kihumo ni ndi thini bwana Sorwe thini kuguru kumwe ja kuguru kumwe tondu no nginya rihe mandate ni muingi ndenda kuga atiriri itukanite maundu meri minyonyo ya siasa na fact Wanjiku part of Wanjiku ri arauga atiriri the cost of living ni thire muno reke twambe tutigane na uhoro wa gucenjia gatiba i twambe twike maundu maya mangi matuhinyiririe no riri gatiba iyo ikorwo ni racenjekire ri igoti rirauga atiriri the document was good ona ni ndoiga atiriri the document was na ria tori nawe haha ri nawe ni nginya bunge itu davotire yes davotire yes tondu ni davotagira for the document procedure yageretwo ri ni ndiari aware uri procedure ha no document ri BBI ri document ni njega wanyita kira challenge ri ni procedure ndi tuthondeke procedure tucokie BBI irehe maundu macio yaugaga mega itano kari katutangikiamba tucenjerie maundu mamwe bunge mwesirie procedure yuko ihana te mwesimi okivoti tondu ndasiragia atiriri ni ndio ya atiriri a member of the executive cannot start a popular initiative ni ndio ya atiriri president ri kana PC ri kana DC ri mundu mwe thini wa executive ri ndangiambiriria referendum no ngona kaundu kau ni kega ni augite ndangiambiriria it has been challenged soro no ko ni challenge riri igoti kire kutofa piru ni gutwira kana ni horo wa ma kogo kutofa piru giano ambiririo na thina ni dina thina ni kuonania atiriri the document was good na tunyita wega the document was good na ndoka nginya kama support muno no ni kire geka gari challenge to ni igoti ri ya procedure ri marekanie matucokerie document ithuĩ tuhitukie no tutigocenjia gatiba twikire a lifetime president ati tondu Uhuru ni arutite wira ndamuthaitha rekei atiriri tumage from one ona kire gituma tucenjie headmaster kuma ogwe mwacenjie oyo wavotire na lifetime president asa ndiri no ni kuringana kaundu karia ndaigua na Soro tiwe Soro ri auga ona ngireherwo Uhuru 2022 na 2023 ri ni yangithura which is just two things mheshimiwa wa Gatanga ngoga ya gucenjia gatiba ya 2010 ri iheagwo Kibaki thank you so much yes koguo Kibaki ni angiambirie no gwakinya ni Uhuru witu ri gikuyu gitu nikio kihenetio na ni ithuĩ tũraria ũhoro ũcio tukiugaga ndangĩcenjia gatiba atutigire indo ndegũcenjia gatiba Murang'a yongererwo mbeca ndegũcenjia gatiba Haaro ĩgayanio ndegũcenjia gatiba Ruiru ĩgayanio kuongererwo constituency 6 Kiambu ciriokaga na CDF tutikwenda okorwo ni Uhuru urambia ni athie na ku tutikumienda are you getting and we have fallen into the trap tukagwa trap ini na ni undu utumaga mundu aigue nginya goita maitho ukiona mugikuyu mwenzako niwe urauga ogu akimenyaga ni arauga document ni njega ndu gauga muheci ni njega piu ina maundu mega piu maroka thiini wa Mount Kenya no tondu ni Uhuru
amalize aende. Number 2. Nigukune kanya. Number 2 nigucokia. We must be very serious on some issues. Hey kiuria kiroririo igoti-ini. Kiroria atiriri. Your honor ni jaji uroragio. Uhuru wa Kenyatta ri ni etekiritio ni watho guikia kura thiini wa referendum ya gucenjia gatiba. Jaji rauga yes. Okay. Na riu ri eta president ri agirirwo gukira uguo ta gitumumu athi aikirie kura referendum ya gucenjia gatiba. Jaji aramuririe what is your concern wakili. Tondu ni raiguire kiuria ni gieka atia ni kiarituha. Gatagati ga kwambiriria mutaratara wa gucenjia gatiba ri na guikiria gatiba yo kura ri niki more influential ni kwambiriria kana ni president we mwene kuoya government machinery na kuoya gitikirie nakio na guthi gwikira referendum yo campaign niki kiritu koguo ri there is law and there is the reality ati agikorwo ni manetekiritio agikorwo netekiritio guikiria gatiba kau kura ri agirirwo guthii blindly acha koguo ni agirirwo gukorwo ari haria na number 2 andu nigetha wetikie ni roho muru ri ti roho mwega andu aria marauga uguo ri ni roho muru ati ndangiambia ri ni roho muru piu o marauga atiriri hau kianda thiini wa itu ria maikuruka hau makauga actually no uyu ri no athitangwo ta mundu kiumbe koguo at some point Uhuru no akorwo mundu kiumbe citizen of Kenya koguo ri citizen of Kenya ri no ambiririe mutaratara wa gucenjia gatiba a citizen of Kenya yes no gwakinya ni haria marenda kumupini ri makauga ndangiambia tondu ni president no akenda makauga atiriri no uthitangwo ta mundu kiumbe a citizen of Kenya are you getting so ni bad faith njuru no ni ndirauga atiriri ne Uhuru ambiririe kana no the issue is twisagana twarirwo ni mutumia warugamira na ngwicia mutumia ucio ni muri mwamweta ni uramwetha ma umwite okay mutumia ucio ugire atiriri atumia riria maikaraga gicagi ati athuri ni omoka Nairobi guthukuma muthuri angianyitire gatumu aneane matatu-ini gatwarirwo mutumia ari Nyeri mutumia anengerwo gatumu oguo ndaroraga no woka nako no ni muthuri weka atia waneana we warehe ni sawa no gaka ndanengerwo ni muthuri wakwa weka atia waneana turareherwo gatumu kaindo kiheri mabilioni ma mbeca maroka Murang'a na Nyandarua na Nyeri na Kiambu na Kirinyaga no tukauga atiriri ni ma indo ni njega ni mabilioni ni bilioni 53.5 cirongererwo thiini wa kaunti citu no tondu ni Uhuru waneana ri ngoda gucokia nyambiri ha Kibaki ari na the old constitution na constitution ile yari ngururi ndiagiritie Kibaki kwambiriria a referendum nitwanyitana mwaci ndakuria nigite ha boreke ndenda kwambiriria haria mbiririe ndu ni araria maundu maingi muno no nginya ngakonde manyitete wega nigetha ngambiririo ho tu Kibaki ri twacenjagia the old constitution ya 1960 something nigetha tugie na the new constitution the old constitution ndiamugiritie kuringana na argument ya igoti ti argument yakwa ya igoti kwambiriria referendum na nikio Kibaki ambiririe ki referendum iriku iyo ya gucenjia constitution wona macenjia to the new constitution kuma 2010 ri kuma 2010 gugituika atiriri executive ri ndengiambiriria a referendum about ndia kuringana ri goti rireka atia riroiga ni wa mbere twambe tuiguithania atiriri ni nawe nituga document ni njega no he kaundu ingienda tunyitane atiriri ni wega tuhe watho kiria katiba itu gitio na with all due respect ono korwo ni indo tuigeirwo njega ri na mano igoka korwo ni citu tondu ni citu no igoka ri tugere njirire yagirire agikorwo ni na challenge ni igot court of appeal yauga ni sawari tugutengeria very fast no ri we challenge itu ri mureke twambe turore the constitutionalism ya BBI wona yatuika ni njega ri nitugithina na mbere the other thing ingienda gukwira ni atiriri weri mundu angiuka gwaku ri okay tondu riu hena horo wa gatumu gatumitwo ni anybody ni na ndenda kuhena example yakwa irio ni njega iria ci hau gatumu-ini ni twaciikira riko mukurugeri ri handu ha former mundu agirwo kugera murango agiuka nigetha ona ko ni gutungate uyu agera dirisha oka
oka gukurugira irio ona ni gukurugira no ona ukiriaga ri no agiru kuyoria atiriri agera dirisha niki ni wanyita agera handu akugera murango agera dirisha no korwo ni agera murango ri na irio ni njega ri kungiakorwo maundu meri mega kire tungienda ri ni thwarehitha kire tungienda ri uhoro wa gatiba itu ri tutige ku compromise tondu nyamu ino ri twamirutire kundu ndari thiini wa CKRC ni ndekaga training na kuria gwito Gatanga 2002 constitution ya mbere ya Spalgai ikigwa yetagwa ya wako niguo ikigwa tugicokera ria keri rekei to guard this constitution na tukiura kwagirira. Thank you promoters second demo promoters are BBI nieri ni Dennis Waweru na muthurire wa na guku Junet Mohamed koguo na ndiramenya haria maraingiriria Uhuru promoters ni acio hadi sheki ya bereirie thutha wa ngeithi cia Raila na Uhuru. Those are the niko twetereire riri there is law and fact niko twetereire riri niko twetereire gotire twe tukeri horo wigie kugerera murango ri na haria thutha wa dirisha ri mutongoria bũrũri kuria Sagana ni aririe andu ona nyumu ihugei muno ni tondu wa mundu uyu uroka akagerera dirisha ndenda kugerera murango kwaria horo cio onokorwo ni mwega atia na aroka agereire dirisha-ini ri urauga twihuge na ngucia maru tuthokenyithania twabe tuthie thiini wa gatheti-ini na ndona gatheti-ini Raila Odinga kuna jokie kau nekareka ngwete hau gatheti-ini ri Raila Odinga aroiga atiriri ndanginyitanira na Ruto ona kungithia atia na aroiga Ruto ni mukora na kuretwo akiungumia na gukorwo akiga andu aria maugumetie ni merega uko magikaniria miario Raila akiuga uguo na kirutu akimwira wiri na mbeca ngasi ya kasi mbeca iria akiugire nake ati Raila arugamireire na ni ciorire na ni menyonyo atongorie kana niki na andu amoroneka ta moyo no ungumanetie marega uko makioya ikinya ria gukorwo magithie thiini wa magoti-ini gutwara wira uyu niki haya ndero nyitete totie na mahinda gatheti yo ne radio horo wigie thiini wa Daily Nation kratadi gakana kuratuika William Ruto arahuthira agenda ithano nigetha akorwo agithie thiini wa State House ya mbere ni kuhuthira Hustler Nation ni tondu ni arona andu aingi ni mahinyirikiire ya keri ni horo wigie andu gukorwo makiuma thiini wa Tanga na andu gukuma thiini wa Jubilee mathie thiini wa UDA iyo ni ya keri na ya gatatu ni horo wigie kuonania ni ahinyiriirio muno ni thirikari aiguirwo tha na nigetha andu mone ni muhinyiririe mamuikirie kura ya kana ni kuga ati BBI yagwa nya gukorwo na mileage kuri igoti ria gucokia macira riko ya gatano ni horo wigie gweterera no mutongoria bũrũri akanyita mbaru nigetha amurumie tabia na number 1 Deputy President na tondu ni wakimurehe ndiendete kwaria horo wake muno no tondu ni wakirehe thiini wa gatheti reke tugwete tu tuge atiriri no maremwo ni no njitikie no mage kuruta wira na Raila Amolo Odinga ni undu wa kindu gitagwo ideological differences. Deputy President ni populist, Raila Odinga ni realist. Na Raila akwiraga uri arauga wende kana weke atia andu aingi ni moragira muno uhoro wa kwira kanitha uhoro uri wa ma bia igioka ri ni njaga ni ciuke no mumenye atiriri ona mikorari ni rageria guthamberia bia ki kanitha andu aingi ni moragira ni maremagwo ni kugerera gacira kau ga kanitha tondu Kenya tukiri a Cristiano 80% of us are Christians no ngikihana torokirira atungatiri ri ni makiugaga ni tukunyitana twike atia ni kuririkana 2017 riria twakonwo muno ni mapasta fake ni kuri mapasta ega pio ta wakwa ni njoi ni mwega no ni kuri angi uwe ni makonaga andu kumera ngato makina githomo igai agioka na kawatho akiuga oi githomo igai agioka na kawatho akiuga atiriri no nginya ukorwo thiete theological school nigetha tuike ki mutungatiri makenyitana makiuga makenyitana makiuga abana aiko ni uguo twaikari kura ciothe Raila uhoro cio gioka ugithira no njuge atiriri maundu macio Deputy President arahuthira kuga ni mori ari na kamweke ga gukorwo akimeka ona atanatuika aikorwo arariria andu areta Hustler ri na akauga nio agathana nao ri ari na kamweke ga kuonania uria geka atia agathana nao kiama kia UDA umuthi uyu ngofia ciao t-shirt ciao
mara printera kundu gwitagwo Dubai ku ni ku matwarite tenda ya guthondeka ngofia na t-shirts hindi yo ri horo cio urari mheshimiwa please twara mundu uyu is my chance ningumutwara tukandware after this tukandware no mwethere twarie ma ngatheti ya taifa rewa iro mwethere muigire ha Dubai ni kuo marathondekera t-shirts na ngofia na material cio cia campaign mahasla macio mauga nimo matongoragia ri maihurite River Road na macini cia guthondeka ki nyamu icio matiramahe wira no ne maramahenia atiriri kiamane giake ni kia mahasla mara printera Dubai I can take you thank you reke negere mheshimiwa ndake reke ngwire Soro ndungihota ndungigeria kwihaka maguta utethambite no uri nunga mundu twari uhoro wa ma nyamu irathondekerwo Kenya na maina kihumo ngiuma haha ngukuhe nginya contact ya kambuni ira irathondeka. Number 2 ni ndionete kaundu kau na ndenda ku dig deeper kana whether it is true or not. It is not true. Number 2 unyiti atiriri thini wa giti gia siasa ri turetha uhoro wa uhasla ucio Soro arari uhoro wa guri rito hasla to kemremanire na ideology. Deputy President you kana ideology. Remember, whether we like it or not, we shall have a new president come 2022. Na riu ri ha ni uri mundu guthaka karata ciake tutige gutinda tukigegemea muno tugie atiriri aukire na ideology igi unify more than one tribe kana several tribes kana all the tribes na ni njugaga atiriri andu aya moke na riri uko ni Raila Odinga ri ucio areta realist ri okay na ideology igutunyitithania ithuo as Kenyans atwiri atiriri tariu ha ithuo theri you can be a Luo, you can be a Kaba, you can be a Kikuyu or vice versa whichever tariu ithuo ha hatire na mundu tare nguo twite atiriri wavanguo utwese gaithi habari zenu wavanguo that's a unifying factor ithuo ha utiri tarahuhia riera utwite atiriri ithuo tondu riera rihuagio na everybody ri get an ideology utwite habari zenu wavuta hewa that kaundu kauri kara unify everybody irrespective ya ne wakabira yake koguo tutige kuga ati ningi hasira ti mutheni hasira ni mundu riri mundu urathukuma akagia kindu giake arakura from one level of wealth to another through kio giake na guteithio ni Ngai. Aya, thank you. Hasira ti mutheni uguo nigo tugutigira hau yes na nigetha tukorwo tukiwita muthenya ni tondu nonsense na kiranjira ni ndimuikaririe githaa giake muno mena DJG ndimanengererie mwaro na ithuĩ tukorwo tugikieherera thengio muno makiria turaguthiite na mbere na gugitereta iguru rigie tongoria wa bururi mathaa ni thigo mahinda mehikite kwika Jinland Housing Development Company Limited maragwitira broti cia kirima mbogo iria riu makuru boetia kimuhuko na njira nene broti cia 50 by 100 ni kwambiriria 150 mwena wa Gikumari hari hakuhe na Kamakis ni kwambiriria 190 Limuru Mutarako wa Rwaburi ni 150 broti ciothe cikundu kwina mai na thitima na vara ni njega muno makiria Jinland manyitanite na Equity Bank guthondekera mubango wa mwanya kuri rari ha 8,000 tu ario mweri kwa hida ria miaka 3 na broti ciothe ciena title deed aria na umuthi kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 Vushi yoshe kulia Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githoreki 44 hali guru Alexo petrol station Millennium Building Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable na Jinland okuromi na broti kodogeta mushi na nonsizi ni gukunegeria ciringi 60 theni wekira kari rigire itha no urafatara guthithimo mwini yaku 429393 akautire marige kiugo jazo tumigana rimwe wihotane ciringi 60 tukiinikirerio ri 100 paybill number 429393 akautire marige kiugo jazo tume ciringi 100 ni ukwihotanira ciringi 60 idari rege uranegererio mbeca cio ni nonsense kwa idari tukirie na nigetha tugicokererio muthenya kwi Friday ni kurothea nginya mithwire gendare. Thank you sana ndacokia gatho asante.